Nyinyi wa kanini kega gukora Moses Lesonet wa kora Eldama Ravine na ke gukora vice chairman tukirore torio kugwetaga Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa tiwira uramuremire tungikorwo twi very fair to ourselves. Mwira ni ararutaga wega na kugeria kuiganania na gukorwo agitetera nginya kiria ni urona kanini kega te kuhota gukorwo akiingira wega iratu-ini cia Mheshimiwa Kimani Icung'wa. My honest opinion bwana Njogu, Mheshimiwa kanini kega wa Kieni, he is very far from gukorwo akiiganira iratu iria iratigirwo ni Kimani wa Icung'wa ta chairman wa budget. Mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa the politician na Kimani wa Icung'wa the chairman budget and appropriation committee, they are two different people. Mheshimiwa Icung'wa aima na kuja mwana siasa ni ari beliefs ciake na ni acitwarithagia wega, but acoka bunge ta chairman wa budget. He was one of the people who have read the best budget committees kuma rĩrĩa parliament yanjirie kuruta wĩra, tondu ni mundu urahotete gukorwo agecreate kindu gitagwo consensus thĩinĩ wa committee na hota guka bunge akahota gutwarithia maundu ma budget, akahota kugira andu aria metagwo from the right and from the left akamarehe haha makaiguithania. Kuma rĩrĩa Kimani wa Icung'wa atuĩkire chairman bwana Njogu ndũrĩ waigua contentious kana maundu maragianĩrwo bunge ũhoro wĩgiĩ budget. Then unfortunately mundu gwitwo kanini kega must understand that gukorwo a chairman wa budget, it is not about politics, it is about muingi wa Kenya na guthondeka budget ikuhota guteithia muingi wa Kenya. I seriously hope na ndiroiga uguo tondu sometimes our members of parliament, especially aria makoragwo megereire mwena wira witagwo niguo wa thirikari, ni hari ga psychophancy monanagia gatari kega, na ni ndireciria Mheshimiwa kanini kega angihokorwo ni gutwika serious hena goodwill njega muno thiini wa bunge, but I would tell them they have a very big challenge tondu committee appointment iria irekirwo bwana Njogu, they have also left what we call a very strong backbench. Ogitara andu ta Duale magikoragwo me backbench, andu ta Kimani wa Icung'wa ni backbenchers, andu ta Moses Kuria ni backbenchers, andu ta mundu gwitwo ogirora MPs aria mareheririo thiini wa committees, they are forming backbench very strong. Na andu aria maraheirwo ite mamenye it is not now a walk in the park. Mwena andu mari muroraga ta Kimani wa Icung'wa na members aria mareheririo budget committee, andu mena knowledge na muno ya uthondeki wa budget, na nie ni ndireciria from now going forward it will be interesting kwirorera discussions cia budget, it will be very interesting kwirorera discussions cia justice and legal affairs, ni gukorwo andu aria mareheririo they are equally up to the task ona gukira hihi andu aria marekerirwo kamiti-ini icio. Justice and Legal Affairs, Muturi Kigano was the chairperson, Otienda Amolo as the vice chairperson, eoneto kwariririe. Finance and National Planning, Gladys Wanga chairperson, Wahenya Dirango vice chairperson. That is where we no problem with dena yone na muno kwaja committee there. Honestly, gari ama yakwa na tiko look down kwe Mheshimiwa Gladys Wanga, but that is a very serious watchdog thĩinĩ wa parliament, na such watchdogs ni turenda andu mena reputation ya ukorwo they understand our finances. Ũngĩũria Mũkenya ona ũrĩa mũthomu kĩrĩa oĩ kĩa Gladys Wanga oĩ kĩndũ gĩtagwo heckling, na ndĩrahopu athiĩ thĩinĩ wa committee ya finance ndegũthiĩ gwĩka heckling. He will do the responsibility ĩrĩa ĩheanĩtwo thĩinĩ wa committee ya watchdog of our finances cia bũrũri ũyũ. Aya tukirora committee netuge ya constitutional implementation oversight igutongorio ni Jeremiah Kioni ni gukuratanyo na munyinyi wake Peter Kaluma. Ni urona teno ni ragathikirwo andu mena background njega ya kiwatho. I think that committee is good. Todo number one Jeremiah Kioni ni mundu very composed, ni mundu utari inegene ringi, na Jeremiah Kioni ũngĩikara thĩ ũmũthikĩrĩrie ni mundu uramenya ũrĩa oiga na ndarĩ haraka cia maundu. Na Honorable Kaluma an ODM MP, a very good registrator if ukorwo ni ũmũthikagĩrĩria bunge, kĩndũ gĩgwĩtwo contributions yake nĩ njega mũno. So I think that committee has the right mind and good leadership na nĩ kũruta wĩra wega. Ewege tũngĩrora
ndarora marito ima andu aria ingimenya makiria Mheshimiwa Maina Kamanda, chairperson wa Committee on National Cohesion and Equal Opportunity. Gwire Jogu Joroge, sometimes it is a slap on the face of Kenyan. Gukoro andu ta Maina Kamanda akiheo chairman wa Cohesion. He is one politician uria toy kindu gitagwo cohesion is a foreign language to him. No ngirora thiini wa fracas nyingi iria cie Mount Kenya, Maina Kamanda akoragwo gatagati-ini wake. So for me, that was an insult in the face of Kenyans kuhe Maina Kamanda chairman wa Cohesion, na ni toy Cohesion na Maina Kamanda, Cohesion yathie left, Maina Kamanda athie right. Adhano Mushoba ni ahota gutuika vice chairman wa Transport, Public Works and Housing. Akoro alimuningi wa David Kosing. I'll tell you something, mudo wetwo Jogu wa Joroge. Contrary to the opinion of many, monaga wa Mushoba associatagwo na inegene. But if you look at wa Mushoba, the registrator bwana Jogu, ogirora responsibility. What are the responsibilities of a women rep? Gathoni wa Mushoba ni ageretie fit in the shoes of what a women rep was elected to do. So ni ndireciria thengia inegene na siasa cia kawaida. Gathoni wa Mushoba is a very good registrator. Na I think she would fit the shoes of being the deputy chairman wa Transport Committee. And I fully agree with you. Yes. Ni grasp ya maundu. Yari grasp ya maundu. No riu kamite ici ciothe irathondekagwo, especially iria irari na ngucanio ni iria igukorwo igitemagacira ka BBI haria ODM irendaga gukorwo igitongoria ituro icio, nayo Jubilee ikoiga aca. No ngirora ni ati Jubilee ni ragicokire kuoya ite icio na gwikirirwo andu mena murugamo, kana tuge athuri mekindirite ta muturi wa kigano na mundu gwitwo Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Mucendo reke turore uhoro wigie BBI thiini wa bunge. Bunge ino gutire hindi yenda gukorwo ina 2/3 igakinyaniria. Ni urona tha ici ngwataniro gatagati ka Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi, chama cha mashinani etire mbunge no ngire ngwataniro. Ni urona ta 2/3 ingioneka ngikorwo hari undu urenda kugarurwo uria ungigarurwo thiini wa bunge no uhituke na 2/3 thiini wa bunge. He muthuri muratha wakwa uria wa nyingiririe siasa-ini witagwo Honorable George Nyanja, former Limuru MP, anjiraga thirikari eruta wira na maundu matatu. Number 1, thirikari no ikwihoya Jogu wa Joroge, ni turakwihoya utu support. Jogu wa Joroge urege gu support thirikari. Thirikari no ikurio ukwenda kinigetha utu support. Jogu wa Joroge uge ndikwenda kindu. Warega maundu mau mothe, thirikari he kindu githiini gikoragwo thiini wa wakine wa bara, he kindu gitagwo compulsory acquisition ya mabarabara. Ati barabara eno kana ha ni ha Jogu wa Joroge no muhaka egere ha nigetha eteithie muingi, so akiendaga na atekwenda. So BBI haria tukinyite bwana Jogu, thirikari ni kehoya abunge mamahe 2/3 maremwo, imorie kiria mekwenda, moige matikwenda, marega mekwo kindu gitagwo compulsory accusation. Ni areheragwo either thick and thin. BBI no muhaka hetuke, na ungienda kumenya no muhaka hetuke. The government today consensus ile ramekirwo ya bwana Jogu ya committees itari nari ndirari na kindu gigwitwo resistance, na ungirora andu ario the matwikite consulted, ungioya andu ario the marehirwo. Already the government has 2/3 in the assembly, na ni ndireciria BBI process ciothe cia guthondeka BBI iria cieganeire na kindu gigwitwo bunge no muhaka ihetuke. Riu hihi agiuka kwi wananchi niguo tukamenya kana ni kahetuka. Reke riu turikie na aikari a Kirinyaga nio megutuhingira ndeto ino ya kurora maria magatheti-ini kayuka ruriri haria abunge a county assembly ya Kirinyaga ni maraikirie kura kuregana na budget ya Mheshimiwa Anne Waiguru ya mwaka wa 2020-2021. MCAs 15 ni maraikirie kura gukorwo makiregana na memorandum iria aracoketie thiini wa bunge akiregana nao uhoro-ini wigie kwaga kuhitukia kana budget iria mahitukirie. No mundu umwe tu uranyitire Waiguru kana memorandum yake baru. MCAs aria angi 6 aria makoragwo makimunyita baru riria kurakinyire riria
ngengere ya guikia kura irahurirwo maraumagarire marathikirwo ya tauni ona ninge MCA umunyitaga mbaru na ni MCA wa Kanyeki-ini egwitwo Harrison Mwangi ni arogire kuma kuri kambi ya Waiguru na arathi kuri aria maroiga kufa dereva kufa makanga ati kaunti ino tukorwo tukimi igiteanirio na andu mainuke makiaria hindi ya debate ino MCA ogwitwo David Mathenge ni aroigire ati Waiguru arageria gukorwo akimeneriria county kana MCAs kuri aige no kiria arenda ahitukie ni budget iria ina marĩhi ma ciringi milioni 60 kuri mawakiri aria mamurugamirire thiini wa Senate hindi ya guthikiririo kwa kuhagurwo gwake na maragitariria ati umwe wa aria makimurũgamagirira na mahota gukorwo magikirihwo ni mheshimiwa Kamutho Waiganjo na muthuri wake akiri mwena wake Kirinyaga ni wega mauge kufa dereva kufa makanga kana ndeto ino ni urona ta ngithie iguanirwo na Wanjikũ na mbere na kuheo tungata ndakwirire riria Njogu wa Njoroge twari haha wari muthenya uria Waiguru ari kuria Senate na ngikwira Waiguru looks like ni egukari the day Senate but Kirinyaga will be ungovernable tondu andu acio ni mamikite resolve tondu number 1 ndungikorwo we ni uroima MCAs aria ubatie kuruta nao wira gitio na we expect tondu ni wahota Senate ni ukuhota gwatha Kirinyaga umuthi uyu gukorwo budget itahitukitio maundu maria mekurugama Kirinyaga bwana Njogu ni kuuga gutire wira ukurutwo Kirinyaga na MCAs ni uramaiguire makiuga o ni mehariirie kuinuka kana matigathurwo ringi no mekuinuka mheshimiwa wari kuria gwitwo MCA wa Ndeia witagwo Munga anjiraga ungiona mucere ndukuria uitiririe tiri gutie mundu ukuria riu ma MCA makinyete handu makoiga mucere yo no muhaka uitiririo tiri ithuĩ tutikuria na Waiguru ndekuria and I'm telling you Kirinyaga for the next 2.5 years bwana Njogu unless there is intervention kuma kwe Jubilee na probably even the president Kirinyaga ni gukorwo etari governable tondu already ni hagite thakame njuru muno gatagati ka MCAs na mundu gwitwo governor wa Iguru na until there is an external force that is going to build consensus ni gukorwo na thina muingi Kirinyaga and then unfortunately ma counties maige ona maria tutandikirwo horo they are going through the same challenges. In fact governor aria mahotete gukorwo mahitukitie budget ciao by now they count themselves lucky tondu hingo ciothe from what we have seen county assemblies tugithiurukia miaka iri bwana Njogu andu makoragwo moyanĩire mĩcarĩca na Kirinyaga ni uraiguire makiuga matigitie maita mangĩ maigana ma impeach Waiguru na they will make it possible kwaya kuhoteka tondu Waiguru ndaratwaritwo ena kihoto bwana Njogu Waiguru ndaratwaritwo Senate in her capacity as Waiguru are Senate in her capacity as the governor of Kirinyaga County so any legal charges it should be built on the people of Kirinyaga tondu ni governor uratwaritwo Senate ti the person of Waiguru gukorwo muthuri wake ari part ya legal team it is neither here nor there as long as he is an advocate ngire wotu tingiuga ni conflict of interest tondu kwi mawakiri maingi mangiagitirwo gukorwo makiruta wira ucio umuthi uyu bwana Njogu na ni muthomi wa watho ri I get a lawyer who I have confidence in so mundu gwitwo Waiguru akorwo confidence yake ya wakiri ni Kamutho Waiganjo who for whatever reason happens to be the husband then it is within the right but Kirinyaga war is not about to stop na ndona gwituika ati kamiti ya kurwa na ungumania riu ni murikite uhoro wigi uheani wa tenda thiini wa Kirinyaga county no ona tugithiaga na tukiuga no gugicokeria ngatho MCAs aria mararugama na makeru makeni gutigirira ati indo cia muingi ti kuhuthirwo na njira iria yagiriire ona gikorwo guthumbũrana na governor as long as ni indo cia muingi muragitira well and good no gutigakorwo ati na inyu no bara mwinayo ni undu wa gaciringi kaha kana haria bas gona utiri ndungi tiga njoke kuri mucedo nigetha ukiugie horo my brother nyambe gucokeria ngatho ni tondu na the entire family of Kameme TV ni undu ona wa guteheaga kanya guka tugakirora maundu ma bururi na ngiuga horo ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa uria uharagiria ngioka rucini ni ngwenda kugeithia baba na mami mutungatiri ti Joseph Githeci me kuria Thigio
na my mom and my father-in-law nyina na ithe wa Danieli me handu hetagwo Kangare ni njui ni marerorera mageithike muno na andu ari othe mukundumite ngeithi to ndingihota gucikinyia mutikahure ndoima haha ni mahinda makundereka na hari andu maranjirire Bwana Njogu magwitire na nduri woka andu metagwo Silver Beauty Spa kuri ari Muru moigire ni marenda guguthondeka mutwe na ni mebangite mawatho mothe ma bururi ndukaigue wina guoya ugiuka na matigakurihia atameta Silver Beauty Spa Silver Beauty Spa ikuri ari Muru town stage marikia gukwenja tenanaga na manyari wa moyo mutwe ndaimono ikomboka correct na meka wira ucio wega muno wakiri kiria kinyuthi wi hau murata wakwa witagwo Kosgei ni akunjithite ndoka ngugeithi ni ndageithika muno thank you Mushedo ni undu wa guka gatutirithia tukarora macio megatheti-ini ona tukageria kumagariura nigetha tuone o wagiriru asante sana and God bless you wacoka Limuru na ndei ageithania makiria mera nitumendete ningumageithia thengio muno Bwana Njogu ngiumagara ndureke twirore ndeto igie kuhingurwo na gucokereria kwa makanitha ndeto iria ithiete na mbere na gukorwo ati ina thina muingi makiria o riria kuratuika ati ni athuri akoro maragirio he mundu rathekagia akiuga ati mundu wa miaka 58 ni aretikirio guthii supermarket ni aretikirio guthii matatu-ini kuria kungi ni aretikirio no kugoca ni kwa taretikirio tatia tuone riboti ino igie gucokereria kwa makanitha no ria andu mararia uhoro wigie makanitha Riri watho wa mutongoria wa bururi kuhetukira kamiti ya mwanya wigi kuhingurwo kwa nyumba cia ihoero wambiririe kurutithio wira umuthi atongoria a dini no mathiete na mbere na kuria mawatho macio marorwo keri uria matagukorwo makihinyiriria gikundi o giothe kia andu. Maneno ya miaka hatukubaliani nayo. Ukiniangalia mimi niko na miaka 70, niko na nguvu, niko na stamina, ninaweza kwenda anywhere, niko na afya. Mimi ndio naongoza kanisa. Akiaria umuthi mutungatiri wa kanitha wa Victorious Bishop Jackson Maina ni amenereirie makiria watho uri urarigiriria andu aria mahetukitie miaka 58 kwaga guthii nyumba-ini cia ihoero akiuga namba nene ya atongoria makanitha-ini ni aria mahetukitie miaka iyo. Machamba-ini ri ni andu a miaka miingi makoragwo kanitha na andu a miaka miingi nio maturagia kanitha. Andu aya nini ri ni kurutwo marutagwo ni andu acio akuru. Ningi ni ngwenda kwariria andu othe a Kenya muhe andu aria akuru gitio. Ningi ni agithetie kene watho wa andu 100 gutungata akiuga waya kugondereria rumiriri gwikinyia kanitha-ini agicaka ya ciiko cia uhaguku wa mitugo na wigeri ngero iria augite no kanitha ingihe andu mwihoko. Mangigoma na atia ithaa rimwe ta njokeria kiuria kiu kuingira guikara thi kuina rwimbo na ni andu aingi na andu matiukaga mathaa mamwe ni mamenya matiikarire thi magiciria mitaratara iria yagiriire. Ni miario inyitetwo baru ni Pastor Lusinjeri uria uritie kweherio kwa mawatho maya. O ta uria andu mahetwo uhuru wa guthie thoko, o ta uria andu mahetwo tondu ni thia nginya na matatu ngona ni turaikara turi aingi ona korwo ti social distance iria yagiriire thiini wa matatu no ni turathie na nginya andu akuru thiini wa matatu. Koguo ingihoya atiriri kanitha nayo ni njathiki niguo ingenda kuga kanitha ni yathikite na ni tukuhingia uria murenda ta thirikari. Kuma umuthi makanitha maingi na nyumba ingi cia ihoero ni itanyitwo kwambika mihang'o ya kwihariria hari uhinguri thutha wa gukorwo ihingitwo kwa ihinda ria mieri 3 ona gutuika kuri nyumba imwe cia ihoero irarikitie mihariria cietereire firingi huho ya kuhingurwo. Muthenya wa ira minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni aratugiririe na njira nene nyumba cia ihoero iria irathie na mbere na kuoya ihinda mehariririe-ini ma kuhingura. And I like what I'm seeing with our spiritual community. There are mosques and churches that are simply saying that we are not ready yet. Just hold on. That is what is called responsibility. Ona gukiri uguo kuri na kanitha cianirire kwaga kuhingura makiuga ono meguthie na mbere na gutabania magongo na kugerera nenda nginyagia riria gukahingurwo kaimana. Kanitha ici ni hamwe na Sitam na Fem. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muringi wa Ngure.
good morning, how are you doing? Ngakihoka ati maundu mothe ni mega na ati Ngai ni akwendete muno makiria nikio gukiririe goko ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria gwokira atia na kuhana atia ndukire wimenyete ati wi mundu mwendeshara